Kenya nimekwambĩrĩria kũbũthĩra kandi cia namba ya huduma kuona thirikari nĩ yambĩrĩirie mũbango wa gũcabithia kandi ici na gũciheana wabici-inĩ cia rũhonge rwa wathani matũũra-inĩ matiganĩte ikiambĩrĩria na kaunti ya Nairobi. Iwapo ulijisajili kwa huduma namba hiyo, utapata ujumbe mfupi kwa simu yako. Huo ujumbe itakuwa na kuelekeza, mwanzo itakueleza kwamba kadi yako iko tayari kwa kupokelewa. Lakini pia itakuelezea kwamba uchague sehemu ambapo wewe mwenyewe ungependa hiyo kadi ipelekwe ili ipokee pale. Mwaria wa thirikari Cyrus Oguna augite gukinyira riu thirikari ni ĩrĩkĩtie kũmenyithia andũ milioni 2.2 kugerera ndũmĩrĩri nguhĩ thimũ-inĩ ciao kuria mekuona kandi ici ĩndĩ no andũ 300,000 macoketie ndũmĩrĩri ici. Kwa hivyo tunaomba tu kwamba ukipata huo ujumbe ijibu ili uweze kupewa kadi yako ama uelekeze mahali pa kuchukua kadi yako. Ona gukiri uguo Oguna ni oritie muingi witheme na turianime turia turabuthira wara gutuma ndũmĩrĩri ici na gwitia muingi mbeca, thirikari ikiuga kandi ya namba ya huduma irabeano gutari maribi. Kuna ujumbe ambazo zinatoka kwa watu ambao ni walaghai kudanganya kwamba unatakana kulipa shilingi 100 ili uweze kupata kadi yako. Hiyo sio kweli, kadi ni ya bure kwa kila mmoja. Kwa hivyo naomba Kenya tu wawe waangalifu nyakati ambazo wanapokea ujumbe kama huo, ni kwamba piga ripoti kwa polisi ama upige namba hii 0800 22 1 Thirikari yugite aria matagĩire mweke wa kwĩyandĩkithia itĩna rĩa mbere. Mũtaratara ũyũ ũkambĩrĩria rĩngĩ mweri-inĩ wa kana nĩguo gũtigĩrĩra mũthia-inĩ wa mwaka ũyũ mũndũ wothe arĩ na namba ĩno ĩrĩa ĩkweberia ũbũthĩri wa ibandĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.